Mĩhang'o ĩno ya wĩyandĩkithia werũ wa ateng'eri na kochi a mahenya no ũthiĩte na mbere kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ AK gĩkĩamba hama yao taũni-inĩ ya Nyahururu. Exercise ĩno tũreka nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria. Wa mbere twambe tũmenye athaki tũrĩ na igana pa area. Ko nĩ ta gũkũ Nyahururu tũkamenya twĩna athaki ta igana na marĩha na mekaga atĩa. Registration thaa ici tũtingĩhota kuga nĩ atĩa ĩgũtũteithia tondũ nĩ hĩndĩ makĩanjĩrĩria. Twende tuone ũrĩa magwĩka atĩ after registration ĩyo nĩyo tũgacoka kũmenya thutha-inĩ. Ateng'eri nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ. Twĩna ateng'eri aingĩ mũno no nĩ ũkoraga AK ndĩrahota gũtambũra othe. Gwakorwo kwĩna mahenya maratayarishwo AK ndĩramenya, ateng'eri magathiĩ magatunywo mbia. No rĩu AK ĩngĩũka yoe data ya ateng'eri yothe. Ngwĩciria going forward nĩ kũhota kũmenya ĩna ateng'eri igana Kenyans, internationals nĩ igana, arĩa maritaya nĩ igana, upcoming nĩ igana, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega. Kĩrĩndĩ kĩnene kĩa ateng'eri kuma mwena wa Laikipia na Nyandarua mekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu kwĩyandĩkithia, makiuga marĩ na mwĩhoko maya gũteithĩka. Ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa AK kiugĩte mĩhang'o ĩno no ĩgũteithia kũnyihia thama ya ateng'eri arĩa makoretwo makĩgeria gũthamĩra mabũrũri mangĩ. Oho, wandĩkithia ũyũ ũratanywo kũhũthĩka harĩ ũrũi wa mbara ya ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera mĩkiha icoka. Athaki aitũ maturainagĩra gũkũ, agaturaini agatuĩka mũndũ mwega, ũkaigua nĩ atuĩka citizen wa bũrũri ũngĩ, nĩ athama, nĩ athiĩ arahanyũkĩra bũrũri ũngĩ. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ tũtirarĩ na rekondi atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ arĩ anda kĩa yao, athiĩ agũthiĩ nakũ, agũthiĩ gũtuĩka ha. Koguo rĩu marĩnjĩtĩtwo ũguo rĩ, agĩthiĩ nĩ kũmenyeka athiĩ na ng'ania, athiĩ kwa ng'ania, athiĩ bũrũri mũna araikara atĩa. Ateng'eri arĩa matekwĩyandĩkithia matikũhota gũtungatĩra bũrũri gĩkĩro-inĩ oro gĩothe. Mĩhang'o ĩno kiumia gĩũkĩte ĩgakorwo kaũntĩ-inĩ ya Nyeri. Ngĩribotera Inooro TV iharo-inĩ kuma Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.